Habari zenu? Tigai gucogera muingi tabarĩra-inĩ ya thirikari ya waki wa nyũmba cia raithi. Ĩno nĩ mĩario ya Minister wa mĩgũnda na waki wa nyũmba Alice Wahome, ũrĩa ũkĩrĩire atongoria matiganĩte arĩa makoretwo makiuga ũyũ ti wĩra wa thirikari gwakĩra Akenya nyũmba. Wahome akiuga ona ũtongoria ũrĩa maranyotera maya gũkana waga. Because I have had some very senior politicians in this country saying it's not the work of the government to build houses. But then they should tell us how the government, the nation will achieve Article 43. Let us not be happy with the political rhetoric and statements. And you know, including inciting Kenyans that when they come to power, those kind of people will not be given power. Because then Kenyans will be afraid. What will you do with maybe the 500,000 units I would have built by 2027? Akiaria wabici-inĩ yake, Wahome nĩ areganĩte na riboti cia atĩ kũrĩ na mũhũri biacara ũmwe kuma bũrũri wa Turkey na nĩ erĩga gũcokio kwao nĩ thirikari atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa mahetwo kandarathi ya waki wa nyũmba cia raithi, akiuga nĩ matabanagio thũrĩmi wa kũigana mbere ya mũndũ ahetũkĩtio na kũheo kandarathi. We do fact finding, due diligence, so that you also don't get people doing money laundering around, you know, money that is not clear. You know, we have very tight regulation on financial reporting. Gũkinyĩria rĩu nyũmba 140 nĩ cithiĩte na mbere gwakwo. Wahome akiuga harĩ kĩgĩna kĩa birioni 63 iria irarogotwo o mwaka waki-inĩ wa nyũmba ici nĩ ikũhotithia gwaka nyũmba nyingĩ na aigithia marĩ na mweke waki-inĩ wa nyũmba ici. Sasa hawa watasema umenipatia nyumba. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.